Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiumia giki tariki 20 mweri wa 10. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩtĩra kĩgoco kĩnene na kĩrĩa gĩgakorwo kũrĩa Mother Church nĩyo Theophilus Church Njatha-inĩ. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inyuothe mũrĩ anyitio ũgeni kĩgoco-inĩ gĩkĩ, amu kũgoca Ngai kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ gĩcunjĩ gĩa bata kĩa meciria maitũ ma kĩroho o mũthenya. Roho makĩria, mũthenya ũyũ ũgakorwo ũrĩ mũthenya wa magegania nĩ amu nĩ tũgakorwo na igongona rĩa kũhoera ciana citũ iria cirĩ mathukuru. Nĩ twaregana ciana citũ mũrĩithi mwega. Magongona mothe mathagathagĩtwo rungu rwa iria, magongona mothe mathagathagĩtwo tũburi-inĩ, magongona mothe mathagathagĩtwo nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, marĩa metagia thakame ya ciana nĩ twamaregana twamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere mathukuru mao ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, rũciaro rũrũ rwitũ rũtikũnyarirĩka, rũtikũherithĩka, twarũtigithũkania na maruo mothe, twarũtigithũkania na mathĩna mothe, twarwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere ciana iria cingatĩtwo mathukuru gwata ona iria ciĩhĩtĩirwo nĩ Shaitani. Twahotha ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twacitigithũkania na mĩtino yothe, twacitigithũkania na ikuũ ciothe, twacitigithũkania na magongona mothe ma Shaitani, na twacitigithũkania na kũrĩa ciyagwo na ciũraga. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũgoka ũrũgame mwanya-inĩ wa mwana waku igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũmarathime na tũmahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ twathagĩrĩrio ikuũ ndũkanareke itũnyite, nĩ twathagĩrĩrio mathĩna ndũkanareke tũtwarane na roho wa mathĩna. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega, we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ya tariki 20 mweri ũyũ kũrĩa Shiro Theophilus Church Njatha-inĩ, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ na tũkamemerekia 1 kwa 1 thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen.
Jeremia 29:11 kuga atiriri nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na rĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakwĩinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amu kũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ogetawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuene ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuo, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu upone. Ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Tama ya Ngai kĩgongona kĩama ngĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah.
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ. Na ngoiga wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ akũrathime nĩ gũgwĩtĩkĩria gũkorwo ho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai witũ akũrathime. Ona niĩ ngatĩĩa na ngagoca Ngai ũrĩa ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, Ngai ũrĩa ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa njũĩo nĩ kĩrĩndĩ. Ngagoca Ngai na ngoiga nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera gũkorwo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ, na kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ngĩingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Wĩ karibu sana nĩ tondũ wa tha na ũtugi wa Ngai, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ, na wĩ karibu sana nĩ tondũ wa tũthome na tũigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Mwathani Ngai witũ arotũrathima mũno tũrĩ ithuothe, na arotwambararia maũndũ-inĩ maitũ mothe, arotũririkana. Ngai ũyũ arokwararamĩria maũndũ maku, arokũririkana riumagarĩro-inĩ rĩaku na ihũndũkĩro-inĩ rĩaku. Ngai ũyũ arokũhotanĩra mbara ciaku ciothe tondũ nĩ Ngai, na Ngai witũ akũhe thayũ na akũhe ũgĩ na akũhe gĩkeno gĩa kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrio nĩ Ngai gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kũguũrĩrio, tondũ ndĩrenda tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio Ngai atwĩtĩkĩrie na atũhotithia, na nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ ona rĩa Jeremia no tũtindĩkĩte tiga nĩ ũmũthĩ itanakĩingĩra, na no tũgũthiĩ na mbere narĩo ona rũciũ kĩroko no tũkaingĩra nĩgetha tũhote gũthoma na gũtindĩkanga. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, Ngai mũigua tha na mũhoreri, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩ ũhotani, Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Ndahoya ũtũthererie kĩgongona gitũ no twamũrĩre kĩo na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndakũhoya ũtherie athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ũmamũre na ũmaririkane nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. We ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo, ũkaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Ndakwĩra nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha nĩ gũtwĩhokera tu ndagĩka ĩno ĩmwe ya kuga wĩ Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ, ya kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, ya kũgoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩtoranagia gũkũ mũhuro wa riũa. Ongerera ũira mũingĩ thĩinĩ wa tũnua twitũ nĩ tondũ wa ũhotani waku, tondũ ugĩte kiugo-inĩ gĩaku atĩ nĩ tũrĩtoranagia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ĩtĩkĩra kũririkana andũ aku Ngai, ĩtĩkĩra kũmambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndetia ũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka mũhuro ũyũ wa riũa, ndahoya gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũthamaki wa igũrũ kũrekereria ũndũ ũyũ, tondũ gũtirĩ ũndũ ingĩhota kwĩĩkĩra niĩ ũtaheanĩirwo igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndĩ harĩwe Ngai, twĩ harĩwe Mwathani, nĩwe twĩhokete, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Munene waita niwende hokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aroneneha maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ wikendi yaku ĩrarĩ njega, na wikendi yaku ĩrarĩ ndathime, na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa Ngai witũ gũtũhe ihinda rĩega rĩa kuga Jesũ nĩ Mwathani. Na nĩ thengio nĩ tondũ rĩera rĩrĩ nĩ tũkũrĩhũthĩra na gũtĩithia Ngai, ona twakorwo tũtiagĩrĩire maitho-inĩ ma ũthamaki wa Ngai, ona gwakorwo tũtiagĩrĩire maitho-inĩ ma ũthamaki wa kĩrĩndĩ. Ti hĩndĩ ciothe mũndũ atũraga ekaga o ũndũ ũmwe. Ũguo nĩ wega gũtua matua mega na marũmu, nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũrutani witũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 19, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũrĩkia ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũgũkorwo tũrĩ hamwe tũtwaranĩte wega, nĩgetha tũgĩe na ũũgĩ na tũgĩe na ũmenyo. Na Ngai amũrathime mũno athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩ othe tũingĩrĩte mwena-inĩ wa online, ona arĩ othe tũmagĩrĩria tũgeterera kiugo kĩa Ngai, tũgacokera repeat ĩgathira. Na nĩ ndĩretĩkia kũrĩ o maũndũ marĩa ũthomaga na kũrĩ o maũndũ marĩa ũcokagĩrĩrwo nĩgetha ũigue wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaga kwagaga, nĩ wega nĩ tondũ wa kwaga nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa kwaga gũthingitha ngoro ona meciria. Ngakenio nĩwe nĩ tondũ nĩ Ngai ũgũthurĩte na nĩ Ngai ũkwamũrĩte. Ndũkanamakio nĩ maũndũ marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, tondũ ũrĩ andũ-inĩ no nginya ũgerere maũndũ-inĩ, ũrĩ thĩ ĩno no nginya ũgerere maũndũ-inĩ, na maũndũ matiĩkĩkaga marĩa Ngai atarenda. Ngai witũ akũrathime mũno mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ wega kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai. Na ngakenio nĩ mũgambo wa Ngai, tondũ mũgambo wa Ngai ndwaragĩria nyamũ. Ngakena tondũ mũgambo wa Ngai nĩ niĩ waragĩria. Mũgambo wa Ngai nĩwe waragĩrio. Mũgambo wa Ngai waragĩria andũ ake. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtiaragĩria nyamũ, kĩaragĩria andũ a Ngai arĩa makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ũguo kiugo gĩkĩ ti kĩa nyamũ cia mũtitũ. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũtũũrani ũyũ nĩ wakwa. Ũtũũrani ũyũ nĩ waku. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtirũagĩrĩra nyamũ iria irĩ gĩthaka. Kĩrũagĩrĩra mũndũ ũrĩa ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Wendi wakwa nĩ tũiguane, tũthikanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũgambo ũyũ wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ ateng'eru na nĩ ahũmu, na andũ nĩ anogu. Ngai nĩ atũhũmũre. Ngai ũyũ ũhũmũraga andũ arotũhũmũra, tondũ rĩera rĩrĩ rĩa Ngai rĩtũritũhĩire gũkĩra mahiga, rĩtũritũhĩire gũkĩra mĩrigo mĩritũ. No hũmũka, hũmũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Last week ndiramenya kana nĩ Tuesday kana nĩ Wednesday, tũrorete monthly prayers. Nĩ harĩ mwanake very young wa university twahoire nake,
na atumitwo kuri we ni tata wao ari bururi wa kuraihu. Mwanake ucio ajuririe atiriri, wi haha na niĩ gwitũ nĩ haha Raini Bũrũirũ na hau na ndikũĩ. Tata witũ arĩ bũrũri wa UK na nĩ akũĩ, na aranjĩrire maũndũ marĩa ũmũhoeire magekĩka, nĩonete Ngai. Na wĩ haha ndenyarara nĩ rĩrĩ, kiugo kĩrĩa ahũthĩrire nĩ mwanake mũnyinyi no nĩ mũndũ wĩna ũũgĩ wa Ngai. Ndenyarara nĩ rĩrĩ tondũ no korwo ndanaigua kana ndanona nĩ ndairire na ngĩhũthia. Bwana asifiwe sana. Ndukae kũnyarara na ndukae kũira kana kũhũthia. Na nĩ twahoire mũno na mwanake ũcio, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mũtũmaga. Arĩkĩte gakere gaka kahaha gaka ga kũgũrũ, getagwo gakere kana getagwo atĩa? Haha ũguo nĩko karĩkĩte na njĩrĩte ruo rũu ene ruo mĩaka 2, na kĩronda kĩu kĩamũnyitire kuma nyina akua. Aciarĩtwo wiki na nyina akĩhurũka. Magĩthika nyina akĩhutio, akĩigua nĩ ahutio haha na akararwo. No ndonire kana nĩ mũbebe kana nĩ kĩno, nĩ iguire nĩ akararwo. Rũciũ gũgĩkia kũrĩra harĩa arakararirwo nĩ haimbu na ambĩrĩria kũgĩrĩrĩra mahira, akĩgeria maũndũ maingĩ mũno. Tarekei ndĩmwĩre, Ngai ũyũ mũraira rĩ, na Ngai ũyũ andũ marahũthia rĩ, arĩ wĩra-inĩ. Nĩageretie ndawa nyingĩ mũno thibitarĩ na kũndũ kũngĩ kũingĩ, no ngagoca Ngai wa igũrũ tondũ oka ona ndona kĩronda kĩu nĩ kũmaka ndamakire. No ngĩra Ngai, honia mwana ũyũ, mwehererie ruo rũrũ. Na nĩecokirie mũno. Ekaga nĩ ndagĩka mathabu ma nĩ ndagĩka cigana kuma Rũirũ harĩa Rainbow gũka Njatha-inĩ, na nĩ ndagĩka cigana kuma UK nginya gũka gũkũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ riboti tũcereirwo nĩcio, no itigũka ihinda rĩa Ngai rĩtakinyĩte. Kũrĩ maũndũ maroneka ta tũcereirwo nĩmo, no tareke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũcereirwo nĩguo. Gũtirĩ ũndũ ũcereirwo nĩguo. Gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũcereirwo nĩguo. Wĩ ithaa-inĩ rĩa Mwathani. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maheni nĩ maingĩhĩte mũno, ũtunyani nĩ ũingĩhĩte mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũratunywo karamu gaku wĩroreire, no nĩ tondũ wa mahinda na mathaa marĩa tũrĩ na ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo wa mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Mũrango wa ndaimono nĩ ũhingũrĩtwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, no nĩ tũthaithei Ngai, nĩ tũthaithei Ngai. Na rĩu he handũ hegũkinya na ndanakwĩra ũremwo nĩ gũkua mũrigo wa mũndũ ũcio ũngĩ, ũkue mũrigo waku. Ngai witũ nĩ egũkinyanĩria wega na ũtugi wake. Ngai witũ nĩ egũkinyanĩria ũhotani wake.
na nĩ njũĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mwĩkĩirwo nĩ Ngai, na tareke ngwĩre Ngai ndarĩkĩtie nawe, Ngai ndarĩkĩtie nani. Tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na twĩkũguũrĩrio 19 na nĩtũthomangĩte, no ngwendaga tũcoke na thutha hanini harĩ raini ya 16, tondũ nguo ya tha nĩ ndekererie no andũ matiramĩona na matiramĩtaũkwo. Ũthamaki wa tha na wa hinya nĩ mũrekererie no andũ matirawona na matiraũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa ũtorania nĩ mũrekererie no andũ matirawona na matiraũtaũkwo. Ũthamaki ũrĩa ũhotanaga ũrĩ hau ũrĩ no ndũrawona na ndũraũtaũkwo. Hinya wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩguo ũradiscourage thĩinĩ waku. Ruo rũrũ ũragerera thĩinĩ waruo nĩ Saitani ũrenda gũkuonia Ngai ndahotanaga, no nĩ ihinda rĩa gũkũũmĩrĩria na ngwĩre Ngai nĩ ahotanaga, na gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkwehera moko-inĩ maku. Thigino yaku Ngai ndekũreka ĩiywo nĩ Saitani kana ĩrangĩrĩrio thĩ. Kĩheo gĩaku gĩa kũgocithia Ngai, kĩheo gĩa kũgocithia Ngai, Ngai ndekũreka kĩanangwo nĩ thĩ ĩno. Ona ihinda rĩrĩ rĩera rĩrĩ rĩtũritũhĩire ta mahiga, Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na rĩkorwo warahũka mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ no grab kĩrĩa gĩkĩa Ngai witũ, woe kĩrĩa gĩkĩa Ngai witũ. Meciria ma andũ nĩ manogu, ngoro cia andũ nĩ hũmu, nĩmĩ cia andũ nĩ inogete nĩ kwaria, matũ nĩ manogete nĩ kũigua matũhũhũ, maitho nĩ manogete nĩ kuona, ruo nĩ rũingĩ rũrĩa rwerekeirio kũrĩ kanitha wa Ngai. Ngai witũ aroririkana kanitha ũrĩa akuĩrĩire, tondũ kanitha ũrĩa wĩkuo ti ta ũkuĩrĩirwo. Kanitha ũrĩa wĩkuo ti ta gwĩ thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ, no nĩ kũrĩ na thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa kanitha kĩũmbe. Nĩ kũrĩ na thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ waku kĩũmbe. No ririkane Kristo we mwene nĩwe mũtwe wa kanitha, o ta ũrĩa mũthuri nake arĩ we mũtwe wa mũciĩ. Ngai ũyũ nĩ akũririkane na agũtoranĩrie, no ndagũthaitha menyai ng'endo nĩ nditũ, menyai wĩra nĩ mũritũ na ti kũhũtha o kũhũtha. Rĩrĩa ũraikania ciugo ndũrũ no cio mũriganĩtie, no cio mwaine nake, nĩ hĩndĩ ndaimono na cio irona kanya na kamweke cigatũmana barabara-inĩ nĩgetha thakame ya ciana citũ yanĩrĩrio nĩ ndamathia, tondũ ahoi Ngai me mĩhang'o-inĩ ĩngĩ. Nĩguo ikĩo ironeka macukuru-inĩ, na ndamwĩrire maũndũ maya nĩmekuongerereka. Ariũ na arĩ ithe witũ, ciana nĩ ikũra na ciũre na ciũre biũ. Ikuũ nĩ ikuonekana, nĩ ikuonekana, nĩ ikũhenanio, nĩ ikuũ cia mĩaki. No ũguo tiguo kũrĩ. Menyererai uge wa Ngai, tondũ Ngai ndanyũrũragio. Tũrĩhenagio gĩkuũ kĩu nĩ kĩa accident ya barabara, no ti kĩa accident.
ihinda nĩ ikinyu na no rĩroka, na rĩrĩ oho andũ mambĩrĩrie kwendia andũ arĩa angĩ, na nĩ mambĩrĩirie kwendio. Tigai gũtangĩka. Mĩgambo ĩrĩa yo na kĩhunjio kĩrĩa kĩo nĩ gĩkũgeria gũkirio. No mũgambo warĩtio nĩ warĩtio, ũingĩrie thĩinĩ waku. Tarekei ndĩmwĩre na mũthikĩrĩrie wega na muge ameni. Korwo maguku marĩa makoragwo na ngamĩra nĩ gũtumanĩrĩrwo matumanagĩrĩrwo, gũtirĩ ona ũmwe wanyu itangĩtumĩrĩra iguku, nĩ tondũ wa gũcokia ithagumia, nĩ tondũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo. Nĩgetha ũgacokagia ithagumia kiugo waiguĩte, na rĩkorwo wakĩmera iguku meciria-inĩ maku, na rĩkorwo wakĩmera iguku ngoro-inĩ yaku, rĩrĩa rĩbataranagia kũrĩ nyamũ cia werũ, na rĩkorwo nĩ gũtumĩrĩrwo rĩtumagĩrĩrwo mũndũ, na rĩkorwo nĩ gwethwo rĩethagwo mũndũ akarĩigĩrĩra na haha, tondũ kũrĩ na thĩna. Andũ nĩ manogete nĩ ikuũ cia barabara, andũ nĩ manogete nĩ ikuũ cia mwaki, andũ nĩ manogete nĩ ikuũ cia nyũmba kũmomoka, na gũtiĩtigithĩria. Ariũ na arĩa ithe witũ gũtigũtigithĩria. Ahoi Ngai arahũkai, nĩ tondũ ndamathia yahĩa mũgwanja nĩyo ĩ wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rũthũũro rwĩ refa ya igũrũ mũno, kũnyararana kwĩ refa ya igũrũ mũno. Irumi ciĩ refa ya igũrũ mũno. Njũragano ĩ refa ya igũrũ mũno. Ngai arotũteithia. Ngai ũyũ aroteithia. Nĩ tũkũhunjia, no rĩu arahũkai na mwĩtĩkĩre. Arahũkai na mwĩtĩkĩre kũhunjĩria ruo-inĩ rũrũ, kũhunjĩria kĩnyararo-inĩ gĩkĩ, kũhunjĩria rũmena-inĩ rũrũ, kũhunjĩria rũthũũro-inĩ rũrũ, kũhunjĩria gatagatĩ-inĩ ka irumi ici, kũhunjĩria gatagatĩ-inĩ ka mĩtino-inĩ ĩno. O ũkĩraga andũ kwĩna thĩna, o ũkĩraga andũ kwĩna ruo, Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ nĩ atĩ ũngĩ twetereire kũigua, nĩ atĩ ũngĩ twetereire kuona, tũmenye ũrathi wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ mũinĩkĩrĩru ũthiĩte ũhingĩte. Nĩkũ gũtarĩ na mbugĩrĩrio thĩ ĩno ya Ngai? Nĩkũ gũtarĩ na huho? Nĩkũ gũtarĩ na mbura cia marurumĩ na mbura cia mbembe? Nĩkũ gũtarĩ na ikuũ? Nĩkũ gũtarĩ na njũragano? Nĩkũ gũtarĩ na rũnyararano? Ũkũrĩra kũ rĩu? Bũrũri ũrĩa ũngĩũrĩra menya nĩguo mwĩhu gũkĩra ũyũ rĩa wĩ thĩinĩ waguo. No nĩ kũrĩ bũrũri ũmwe tũtigĩirio ahoi Ngai wa kiugo kĩa Ngai. Worĩra bũrũri-inĩ ũyũ wa kiugo kĩa Ngai
ni gutaukwo ni thi uri etariĩ na uri hana. Andu kwiyenda, andu kwenda ngumo, kwenda igweta cirethwo na njĩra cia mĩthemba yothe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthara mĩoyo, nĩ ihinda rĩa ũtunyani, nĩ ihinda rĩa gũthara andũ. Andũ nĩ gũthara no maratharanwo, nĩguo ngwendaga kuga. No ti ihinda rĩa gũthara ngoro icio. Ndũrĩ na bata na ngoro icio, wĩna bata na andũ monekana nĩ aingĩ, no wĩna gĩkundi kĩnene kĩrakũma thutha. Ũyũ tũranyarara, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ tũrahũthia na ũyũ tũraira, niwe mwene thĩ, niwe mwene igũrũ. Wende kana ndwende, gũtirĩ ũngĩ ũracoka. Ona anabii a Ngai metereire igũrũ, ona tiga Elijah na Musa mokire nĩ tondũ wa ũrutani. Jesu ekĩrĩma igũrũ kũhoya, gũtirĩ no mũracoka. Anabii acio maticoka, ũrĩa ũracoka nĩ mũrũ wa Ngai kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Ona acio angĩ tũtiragwo nĩ maracoka. Ngai nĩ atũteithie. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19, na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ, mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Na tondũ nĩwe mwathani wa athani, athana mbũtũ cia rĩera-inĩ tondũ nĩcio ciarahũkĩte. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtia mwaki na gwĩtia mũraika Mikaeli, ũrĩa ũhũranaga na mbũtũ cia rĩera-inĩ. Tondũ rĩera rĩrĩ nĩ rĩnogetie andũ meciria, na nĩ rĩega nĩ rĩa Ngai witũ. Nĩ rĩrahũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũkũhe thiri ya mahoya. Mũraika Mikaeli niwe ũhotanagĩra mũndũ gwĩtwo Danieli. Na ndamũhotanagĩra irima-inĩ rĩa mũrũthi. Ni mwana Jesi wa anga, malaika mkuu. Nigetha tũtũrie mbara ici na tũcitorie biũ, no nginya twĩre Ngai tũtoranĩrie mbara cia rĩera. No tũtũmĩre mũraika waku Mikaeli, tondũ ũcio mbara cia rĩera-inĩ nĩ aciũĩ. O mũraika kũrĩ o wĩra ũrĩa akoragwo agaĩirwo, o ta ũrĩa o forces iria ũrĩa ikoragwo igaĩirwo wĩra. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kuga tũhotanĩrwo ndaimono cia mĩthemba yothe iria irĩ rĩera-inĩ. Na ndũgacirorie kũrĩa mũraika Nathanieli, cirorie kũrĩ mũraika ũrĩa we, ũrĩa tũĩ nĩ arũire na anga nĩ tondũ wa ihoya rĩa Danieli. Tondũ kĩrĩa tũrahĩtia nĩ kũhe andũ wĩra arĩa matarĩ o. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũyũ mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani nĩ egũgwathanĩra rĩera rĩrĩ. Tiga itherũ, tiga gũtaganĩria, kindĩria harĩ Ngai, kindĩria harĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Mwathani wa athani nĩ egũkũhotanĩra ruo-inĩ rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo.
mwathani wa athani nĩ egũkũhotanĩra ũũru-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Nawe ũgĩĩta ũyũ mwathani wa athani rĩ, menyororetie ihoya rĩaku nakũ? Gũkũ thĩ kũrĩ na kĩeha na kũrĩ nduma nene ndumanu. He mũini wa rwĩmbo wateithĩtio nĩ Ngai. Voi voi Ngai mũigua tha, kaĩ tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno, nĩwe wamĩũmbire o hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. Waganu wa thĩ ĩno nĩ mũkinyu, torĩa wa Sodomu wakinyire. Ngai akĩrakara agĩtũma araika magĩũka kũnina ũũru ũcio. Na niĩ rĩu nĩngũthaithana, tondũ Saitani nĩehotorete. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndamathia nĩĩhotorete athũkie hekalu ĩno ya Ngai, athũkie mũruti wa wĩra ũyũ hamwe na Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndamathia nĩĩhotorete. No tũgwĩka atĩa? Cenjia mũtamũkĩre wa ciugo ciaku cia mahoya. Leke ciugo ciaku cia mahoya ikorwo ciĩna ũingĩ wa kiugo kĩa Ngai, na weherie ũmũndũ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Nigetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩkorwo ho harĩ we, harĩ niĩ, harĩ ũrĩa ũngĩ. Na nigetha mũthamaki ũyũ wa thamaki na mwathani wa athani agwathanĩre rĩera-inĩ rĩrĩ. Rĩrĩa andũ marĩ mbara-inĩ cia makanitha, nĩguo nake Saitani arehotora nigetha aangamice ciana citũ thĩinĩ wa bũrũri. Ciyo ithiĩ gekwo maramba ũrũtarĩ nakũu, igekwo experiment nacio nakũu. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Na Ngai ũndeithie ngũciarĩre maciaro maringanĩte na kiugo gĩaku, na ũhotanĩre kũrĩ mbũtũ ciothe cia rĩera-inĩ, na ũhotanĩre kũrĩ mbũtũ ciothe cia mũcukani. Mbũtũ ya mũcukani yambĩrĩria gwathana, wa mbere nĩ kũbatithia mehia. Mbũtũ ya mũcukani yambĩrĩria gwathana nginya makanitha-inĩ. Yes, ĩkoragwo arĩ no, na gũtiĩkagwo ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ, tondũ nĩ mbũtũ ya mũcukani ĩrathana. Shetani ameteka nyara watu wa Mungu. Na no marahũthĩka gũthĩa ngano ya Filisti, na nĩo marĩ na hinya wa kiugo. Githĩ ndũkuona ũrĩa Samson agereirio ruo-inĩ rũnene nĩ mbũtũ ya mũcukani ya ũmaraya? Arĩ njamba hinya, arĩ njamba ũhoti, no mbũtũ ya waganu ĩkĩmwerekera agĩthiĩ kũrĩa aterĩtwo athiĩ. Yatigĩrĩire nĩ yamũconora. Ngai tũteithie, no tũiguĩrĩre tha.
Mbũtũ ya mũcukani yambĩrĩria gwathana thĩinĩ waku, wĩciragia ũhoro wa gũtharia na kũmomora. Mbũtũ ya mũcukani yambĩrĩria gwathana thĩinĩ waku, wĩciragia ũhoro wa gũthũkia na kũgũithia kĩrĩa kĩhande. Nebatithagia mehia kameta ũhonokio. Mwathani Ngai witũ arokũrathima. Mbũtũ ya mũcukani yambĩrĩria gwathana, andũ maratunywo mĩgũnda yao marorete, tondũ andũ othe nĩ maitĩrĩirio roho wa tamaa. Andũ othe nĩ maitĩrĩirio roho wa tamaa, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na andũ othe mũririkane nĩ akuire mũtharaba-inĩ, nginya no cio wĩna tamaa. Ucio urenda gũgũthiũra mũgũnda waku, ucio urenda gũtunya ploti yaku, ucio urenda gũtunya nyũmba yaku, ucio wana gũtunya nyũmba yaku. Menya nĩ mbũtũ ya mũcukani yathanĩte. Menya nĩ mbũtũ ya ũrĩa mũũru yathanĩte. Ithe-inĩ rĩrĩa thainya reke ndĩmwĩre rĩtikwĩhokerwo andũ aingĩ. Rĩtikwĩhokerwo andũ aingĩ. Ngai nĩ gũthura egũthura. Na tũrĩhoere mũno mũno mũno, Ngai atũhe gwĩtĩkĩrĩka. Tondũ andũ mateng'eranĩtie na ciama na kũringĩrwo ciama. Andũ matirateng'erania na ũhoro wa ũrutani. Urutani ni baadaye. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani, ĩtĩkiai nĩ egwathana. Ĩtĩkiai nĩ egwathana. Na wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ gũkwĩhokera ithaa rĩrĩ. Wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ gũkwĩhokera ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ũigue maũndũ marĩa ũbatiĩ nĩ kũigua. Wĩrwo maũndũ marĩa ũbatiĩ nĩ kwĩrwo. Ũtarĩrio maũndũ marĩa ũbatiĩ nĩ gũtarĩrio. Tiganai na toro wa ithayo, tondũ ndũrĩ kĩndũ ũkona. Toro wa ithayo ndũkona kĩndũ. Mwarahuki wa Ngai nĩ arahuke, nĩguo mũini wa rwĩmbo aroigire. Arahukai ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Arahukai inyuĩ mwamũrĩtwo. Tondũ mathaa maya nĩguo wĩra wa ndamathi ũrabangwo. Nawe banga wĩra wa Kristo. Banga wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya. Ruta wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya. Igua mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ hoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ kĩrĩa gwĩka ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩhoera mũno. Egwĩka hard picking. Na rĩkwamũkĩrwo nĩ atũmwo. Nĩ andũ megũtũmwo na mathiĩ kũraihu mũno. Rĩkwamũkĩrwo nĩ andũ maratondoira mathondekwo nĩ mĩciĩ yao. Rĩkwĩhokerwo andũ maratondoira. Rĩkwĩhokerwo andũ mena maũndũ matiganĩte, no Ngai amatũme na Ngai amahũthĩre. Tondũ nĩwe mwathani wa athani. Nĩ gũthagathagwo tũrathagathagwo ithaa-inĩ rĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na ũigue na ũnyite. Rĩtinoka haha gũthũkia ũndũ. Ithuĩ ndikĩigua nyũmba nyinyi ciragwo ũtukũ. Kanjũĩ gwakĩragwo ũguo nĩkĩ? Atĩ na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ: Mũthamaki wa thamaki
na mwathani wa athani. Roho ũrĩa warĩ makanitha-inĩ ma Perigamo, makanitha-inĩ ma Asia marĩa 7, nĩ ũingĩrĩte makanitha-inĩ ma kĩroho, nigetha kiugo kĩa Ngai kĩhingie atĩ nĩ kũhĩtithia. Saitani ahĩtĩte kuuga nĩ kũhĩtithia ona arĩa mũre kwahoteka. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa makanitha gũthitangwo na nĩ ihinda rĩa makanitha gũcukĩrwo maũndũ. Na nĩngwĩciragia ũhoro wa kanitha wa Saride. Bwana asifiwe sana. Na tuthometio nawe haha ũhoro wa kanitha wa Saride. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũhoro wa makanitha maya 7 na nĩ ũrĩ no rutani wa ihinda rĩrĩa tũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Tareke tũrore thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2, twambe tũgwete kanitha ũrĩa andũ moĩ mũno na ũrĩa andũ manyitire mũno. Kanitha wa Saride wĩ thĩinĩ wa laini ya mbere ya Kũguũrĩrio 3. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 2, tũingĩre thĩinĩ wa laini ya 12 na laini ya 13. Ũthikĩrĩrie. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo mwandĩkĩre atĩrĩ: ũguo nĩguo oiga ũcio wĩna rũhiũ rũu rũũgĩ rũnoretwo mĩena yerĩ atĩrĩ, nĩ njũĩ kũu ũtũire, o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene, na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa, ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku, ũrĩa woragĩirwo kwanyu, o kũu Saitani atũũraga. Antipa mũira wa kiugo kĩa Ngai. Tukirora ũhoro wa Perigamo, atĩ nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene gĩtũũraga. Gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene rĩrĩa ngakorwo ngĩtũgĩria igweta, ngakorwo hana ta mũndũ mũkuũ. Rĩrĩa ngakorwo ngoro yakwa iyũrĩtwo nĩ mwĩtĩo, ariũ na arĩ ithe witũ, ngakorwo ndariĩ ta mũndũ mũthiru, mũndũ mũbuthu, mũndũ mũgandu, thegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. Igai mwĩtĩo thĩ, tondũ ũratũma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki muonekane tarĩ gũkua mũkuĩte. Igai igweta rĩrĩ thĩ, na nĩkĩo igua ngĩrũa na igweta mũno na ngumo. Itigwo harĩ ũbatithio-inĩ wa Roho Mũtheru, na nĩ rĩega wĩna Ngai, no rĩerekeirie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Igweta rĩrĩ rĩratũma wĩtĩe, nĩrĩo rĩratũma igũrũ rĩone ta ũkuĩte. Na kĩndũ gĩkuĩte nĩ kĩũmbagĩrĩrwo nĩ ngi. Ũguo nĩkĩo ũrombĩrĩrwo nĩ maũndũ maingĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, tondũ ũtariĩ ta ũkuĩte. Tondũ kĩrĩa ũratĩĩa nĩ igweta, kĩrĩa ũratĩĩa nĩ rĩtwa rĩaku, kĩrĩa ũratĩĩa nĩ ngumo yaku. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha, ona niĩ Ngai ũronjiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene nĩ waigua gĩkũu Perigamo.
gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene na waigua harĩa kĩrĩ. Ndũrĩ ũtiganu na arĩa maranyũrũria mũrũ wa mũndũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũrĩ ũtiganu, we ũratũgĩria igweta rĩaku, we ũratũgĩria ngumo yaku na arĩa maranyũrũria mũrũ wa mũndũ. We nĩ harĩa wagĩte hatabu no kaga thoni ũramũnyũrũrĩria ũthamaki-inĩ wake ũkĩhĩngĩca andũ meciria. Ũrarumanĩra nyũmba-inĩ yake, ũrarĩria ũruo nyũmba-inĩ yake. No nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ, na nĩkuo Antipa mũndũ mwega akwĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũyũ wa Saride warĩ igweta, warĩ ngumo, warĩ maũndũ mothe. No Ngai aũrũthĩrĩrie ũguo nĩ ta gũkua ũkuĩte ariũ na ithe witũ. Ngai aũrũthĩrĩrie nĩ ta gũthira ũthirĩte. Ngai njiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tondũ igweta rĩrĩ rĩtiraciara maũndũ maringanĩte na kwĩrira. Kwanyu kanitha kwĩrĩgĩte kũhoerwo mũndũ ũrĩa akahonoka. Kwanyu kanitha kwĩrĩgĩte kugithio mũndũ ũrĩ ihoya rĩa toba. Nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo kuo kũu Saride? Nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo kuo ariũ na ithe witũ kũu Saride? Atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta, atĩ wĩ muoyo, no nĩ gũkua ũkuĩte. Arahũka. Arahũka, ũrũmie maũndũ marĩa matigaire, marĩa marenda gũkua. Ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete inginyanĩru harĩ Ngai wako. Bwana asifiwe sana. Ingĩkũhe karamu gaka na mwĩtĩo, na njoke nyanĩke kũrĩ arata yakwa Ngai, ciĩko ciakwa no ikorwo itarĩ nginyanĩru maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Maitho-inĩ ma ũrĩa mwĩhokeku. Tereke ngũcokerere kũguũrĩrio ithatũ raini ya mbere, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio itũ. Nĩgũcoka twacoka na thutha hanini, nĩngwenda gũkũririkania ũhoro wa Perigamo. Ira tũrorotaga Perigamo streamline, ũmũthĩ ũyũ nĩ kũgarũrũkĩte. Makanitha ma kĩroho nĩmo matuĩkĩte Perigamo. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha na arotũiguĩrĩra tha. Ũyũ mũhotani, ũyũ mũheani kĩrĩra wa kũgegania arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Saride mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa wĩna maroho marĩa mũgwanja ma Ngai, ona njata iria mũgwanja, atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya wĩna igweta, atĩ wĩ muoyo, no nĩ gũkua ũkuĩte. Nĩ njũĩ wĩna igweta inene. Ai, rĩtwa rĩaku rĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku, ũyũ no takĩhutĩkaga, ko tagĩkoragwo hana kĩgi hĩndĩ ya riũa, no nĩ gũkua ũkuĩte. Arahũka.
Hallelujah. Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ aromũririkana. Nĩ njũĩ twĩna ngumo, twĩna marĩtwa me igũrũ, no marĩtwa-inĩ maya me igũrũ rĩ, na ngumo-inĩ ici rĩ, Ngai arothĩrĩria arona gĩkuũ, Ngai arothĩrĩria arona kĩndũ kĩnungu. Kaba ngumo ikare, kaba marĩtwa me igũrũ maikare. Na Ngai no ngagĩikaranagia na mũndũ mũkuũ. Ũguo kũu Ngai ndatũraga Sarinde. Ngai ndatũraga Sarinde. Tondũ Ngai arũthĩrĩria arona gĩthirĩ mũkuũ. No ithuĩ tũrona gĩthirĩ te muoyo tondũ na njata mũgwanja cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nena maroho mũgwanja, roho wa kũheana naguo, roho wa kwanĩrĩra naguo, roho wa gwaka structure naguo. Macio maroho mũgwanja mehithĩte mũno, na mehithĩte maũndũ-inĩ marĩa ma ũndũire marĩa mũndũ endaga kuona nĩgetha atue mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na ũũgĩ nĩ agĩe na ũũgĩ. Nĩ maroho ma kũhĩngĩca. Meciria ma mũndũ nĩ maroho ma kũhĩngĩca mũndũ wĩna mũrĩ na thakame. Ũyũ Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. We maũndũ marĩa ũroraga rĩ, nĩgetha wĩtĩkie mũndũ nĩ mũhonoku rĩ, ũroraga atĩa na atĩa? Nĩkĩ wonaga? Nĩkĩ ũroraga? Maũndũ macio ũroraga rĩ, mamwe mamo rĩ, me thĩinĩ wa maroho-inĩ maya. Igweta rĩu wendaga rĩ, ũingĩ ũcio wendaga wa andũ rĩ, wĩ thĩinĩ wa maroho maya. No nake Ngai arũthĩrĩria arona gĩkuũ. Ngai arũthĩrĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa rĩrĩ, arona kĩ? Ngai thondekera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Theria kĩgongona gĩkĩ. Warũthĩrĩria ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkairio ngoro nĩ niĩ. Ngai ndũkone tarĩ gũkua nguĩte ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanareke ndongorio nĩ maroho maya mũgwanja marĩa matongoragia maitho ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai njiguĩrĩra tha. No warũthĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkona mũrũguo mwambe mũtharaba igũrũ, ũkona kiugo gĩaku kĩa ũhotani, ũkaga kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani. Ndathaithanĩrĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, na ndagĩtigithũkania na maroho maya mũgwanja, maya maigweta, maya ma ngumo, maya ma kwenda gũtĩo na kũinamĩrĩrwo. Reke rĩtwa rĩaku rĩtũre ho na rĩtũre rĩinamagĩrĩrwo rĩrĩ, tondũ Ngai wĩ Ngai. Gũkĩra igweta inene, gũkĩra ngumo nene, no ũrĩa wĩ igũrũ arũthĩrĩria arona gĩkuũ. Thĩinĩ wa kĩgongona kĩroneka gĩkuũ. Ngai tũrekere. Arahũkai ariũ na arĩa ithe witũ, tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha Ngai ũrĩa wĩ igũrũ arũthĩrĩria akaga kuona gĩkuũ, akona muoyo. Bwana asifiwe sana. Ciĩko citũ itariĩ atĩa? Ngai nĩ njũĩ ciĩko citũ itigũkenetie, mĩario itũ ndĩgũkenetie, no tũrekere Ngai. Ciĩko citũ ti njega. Ciĩko citũ nĩ cia njuko, nĩ cia rũmena, nĩ cia rũthũũro, nĩ cia kũhũrithania.
Ngai arandeithagia roho wa ndĩrathĩ ũrĩa ũhana. Daudi akĩaria akiuga mũndũ ndĩrathĩ ndangĩtũũra nyũmba-inĩ ĩmwe nake. Ndĩramaka nĩ ndĩrathĩ. Na ndĩramakire mũno tondũ ndĩrathĩ nĩ huko. We nĩwe ũmĩhandagĩra mũmera, ũgaitĩrĩria mũmera ũcio fertilizer, ũkaũhũra ndawa, huko ĩgoka kũrĩa. Kwaya gũkorwo nĩwe ũbindaga ndĩrathĩ kanitha-inĩ waku. Nĩwe ũmĩhumbaga, nĩwe ũmĩhũnagia, no nĩ ndĩrathĩ. Ndĩrathĩ, Ngai arandeithagia roho ũcio wĩ thĩinĩ wa maroho maya mũgwanja, marĩa andũ mendaga kuona na marĩa andũ mendaga kũigua. Kwaya gũkorwo nyũmba yaku mũndũ ndĩrathĩ, ona nĩwe ũmũthomithĩtie. Kwaya gũkorwo biacara-inĩ yaku mũndũ ũrĩa ndĩrathĩ wĩra-inĩ waku nĩ mũndũ ũrĩa ũteithĩtie mũno. Mũndũ ndĩrathĩ ndoimĩranagia ngoro, ngoro yake ndiumũkanaga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũndũ ndĩrathĩ kwanja ũteng'eraga mũno ũkĩmũrugĩra gacai na ũkĩmũhakĩra kamũgate Blueband, okorwo ndũrĩ wamenya. Ona tokorwo mũndũ ndĩrathĩ nĩwe ũmũhũragĩra certificate. Tokorwo mũndũ ndĩrathĩ nĩwe ũmũigagĩrĩra irio metha-inĩ. Nĩ mũndũ ndĩrathĩ. Nĩ ũgwati ũngĩtũrania na mũndũ ndĩrathĩ. Daudi akiuga mũndũ ndĩrathĩ ndangĩtũrania nake, tondũ nĩwe ũgimarĩtie ndĩrathĩ ĩyo, nĩwe atũmĩte ona ĩkinye level-inĩ ĩyo. No ĩna maroho maya mendaga igweta na ngumo. Ngai arũthĩrĩria kona gĩkuũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, hoya Ngai akũhe ũũgĩ na ũtaũku nĩgetha wĩtigithũkanie na mũndũ ndĩrathĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mũthuri ũcio mũikaranagia nake nĩ ndĩrathĩ. Mũtumia ũcio mũikaranagia nake nĩ ndĩrathĩ. Mũrũguo kana mwarĩguo nĩ ndĩrathĩ. Wewe ndio unajua. Mũrata ũcio wĩtaga your best friend nĩ ndĩrathĩ. Mũndũ ndĩrathĩ nĩ ũgwati. Daudi akiuga ndangĩtũrania nyũmba ĩmwe na mũndũ ndĩrathĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha na tũtigithũkanie na ndĩrathĩ cia kĩroho. Na rĩngĩ nĩ ithuĩ tũcihumbaga. Atũtigithũkanie na ndĩrathĩ nyũmba-inĩ citũ, biacara-inĩ citũ. Ngai ũyũ arotũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Arahũka ũrũmie maũndũ marĩa matigaire, marĩa marenda gũkua. Amu ciĩko ciaku gũtirĩ nyonete inginyanĩru harĩ Ngai wakwa. Oi, ciĩko citũ itirakinyanĩra harĩ Mwathani. Meciria maitũ matikinyanĩire harĩ Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ no ĩragana ndĩkinyanĩire harĩ Mwathani. Nĩmĩ citũ no irarumana, ngoro citũ no irathugunda maũndũ ma waganu, tũtikinyanĩire harĩ Mwathani. Ũguo tũrĩ andũ ndĩrathĩ ũhonokio-inĩ wa Ngai. Ngai twehererie roho ũyũ wa ndĩrathĩ. Ndakwĩra huko nĩwe ũmĩhandagĩra thara, no ũkaũitĩrĩria thumu na fertilizer na ũgathakara mũno, huko ĩgoka kũrĩa. Nĩwe ũhandaga waru na mĩanga na ikwa na indo iria ingĩ na mbembe, na ũgacithondeka mũno na ũkaruta thogora wa goro mũno nĩgetha maciaro makorwo me mega, no nayo ndĩrathĩ ĩgoka. Ũguo ndĩrathĩ nĩwe ũmĩreraga. Na ndũrĩ waga kũhanda na kũgetha nĩ tondũ wa ndĩrathĩ.
nduri waga kindu gya kuinukia ni tondu wa ndirathi na yukage kare ifefe riria rirurite hindio mbembe rinenehete ukona yagucio na thi uguo ni ndirathi muicia guthagoka mwako iga ndikwenda kuruta mwaki wa kungi ucio ngiugaca kuhoya mihianano onayo ngiugaca kugura tuthaga twayo tu ngiugaca imeni onginya mwathani agacoka tutikuruta miaki ya kungi ndigukobia uria andu mareka ti nigetha hote kurugamia wira wa Ngai ndigwika maharambe maria maturite mekitwo Perigamo na kuria kungi ti nigetha ngure ite cia nyumba ya Ngai tutikuruta miaki ya kungi ari na reithe witu na Ngai nake atwehererie roho uyu wa ndirathi. Bwana asifiwe sana. Ati nake muraika wa kanitha uria uri Saride mwandikire atiri uguo niguo oiga uria wina maroho maria mugwanja ma Ngai ona njata iria mugwanja atiri ni njui ciiko ciaku ngamenya wina igweta ati wi muoyo na ni gukua ukuite. Laini ni gutwandikira wolo-ini kuria. Bwana asifiwe sana. Kuguriria ithatu laini ya mbere. Hallelujah. Ndugetikirie mundu ndirathi aturanie nawe. Ndirathi ni guithitie maundu maingi muno. Ndirathi niyo yendaga ngumo, niyo yendaga igweta. Nikio ikaga maundu guo mana rungu nigetha ikorwo i haha no kwi mundu iragucio guo ta ifefe rikigucio ni huko kanona ifefe rirugamite riarĩo mĩri murimi agithii guthiruka mugunda wake akoraga ifefe ihohu akarigo ino bebero milioni ki ni ndirathi. Bwana asifiwe sana. Ndukanende gutwarana na muthuri waku ndirathi kana mutumia waku ndirathi. Ndukanende. No uture na muthuri ndirathi. No uture na mutumia ndirathi. No uture na murata ndirathi. Ngai arotũtigithũkania na ndĩrathi cia mĩthemba yothe. Hallelujah. Ngai agũtigithũkania na ndĩrathi cia mĩthemba yothe. Tareke tuthome laini ya gatatu kuguriria ithatu na nigucoka twacoka na thutha uririkane twi thiini wa kuguririo 19 na turorete kumirikia nigetha tuingire thiini wa muraika uyu wa kihinguro kia irima riria ritari gituri na ni hari mundu uranjirire hau ni hwetereire muno ati no kiririkane uria waheirwo na uria waiguire na urumie uhoro ucio wirire wakirega kwarahuka ri ni ngoka ta muici na ndumenye thaa iria ngugukorerera. Ngai tuhe guikara twihariirie to ni gukoroka kugira kanitha. Bwana asifiwe sana. Na ithero riria andu menario ria wira waku na ciugo ndito cia gukonyoruria iria tuiguite Ngai na iria tuonete na tugatheka turekere. Bwana asifiwe sana. Ngai aturekere maundu maria tuonete na maria tuiguite. Tege tuthome laini ya 4. No riri ni uri na maritwa mamwe matari maingi kuu Saride ma aria mataigana kugwatia nguo cia ugiko nao ni magatwaranaga hamwe nanie megwikite nguo njeru tondu oneo magirirwo. Uria wagutorania ri
agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ awa na harĩ araika ake. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Makanitha arahũkai. Nĩngũcoka na thutha hanini twarĩkia ũhoro wa kũguũrĩrio, nĩgetha njarĩrie makanitha na atungati ao, na Ngai ũhe ciugo cia kwaria, ona ciaga kũiguo reke ikorwo ciĩ rĩera-inĩ. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũgatũngana na kiugo kĩu. Tondũ nĩ Ngai. Menya ũthagathagĩirwo maũndũ mega. Menya ũharĩrĩirio maũndũ mega, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai ũyũ arokũririkana mũno. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki wa thamaki arenda gũthamakĩre. Na nĩgetha mwathani ũyũ wa athani atwarane nawe na atũranie nawe, ndũkahake nguo ciaku gĩko. Tiga kũhaka nguo ciaku gĩko. Tiga kũhaka mwĩrĩ waku gĩko na njĩra ya mĩario ĩtarĩ kĩguni. Githĩ tũtiĩragwo kĩrĩa gĩtũhakaga thaahu nĩ kĩrĩa kĩroima na thĩinĩ witũ. Mĩario ya kwaria mĩrũrũ mĩhingĩre. Tiga kũgwatia nguo yaku gĩko tondũ wĩna nguo ya ũhonokio. Wĩna nguo ya kũrũgamĩrĩra mwathani yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa kanitha waku, Theophilus Church. Nguo ĩno ya Theophilus Church ndikamĩgwatie gĩko. Ngai ndeithia. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩhota gwĩka ũrĩa andũ mendaga othe, na ũngĩaga gwĩka ũrĩa andũ mekaga nĩ gũkũmena makũmenaga na magakweherera. Niĩ kũringana na tũmĩaka tũrĩa njikarĩte kĩgongona-inĩ na kiugo-inĩ kĩa Ngai ndingĩthaitha mũndũ, tondũ no kĩingĩra na mũrango ũrĩa nĩ ndĩrakuona, ngĩkũreharehe nĩ ndĩragũtaũkwo. No ũngĩkorwo ũkĩte na roho wa ndĩra thĩ ndũngĩteithĩka. Ũngĩkorwo wĩna roho wa kũhatĩrĩria ndũngĩteithĩka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũhonokia, ariũ na arĩ a ithe witũ. Reke tũcoke ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio 19. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 17. Ningĩ ngĩona mũraika ũmwe arũngiĩ thĩinĩ wa riũa, nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, akĩĩra nyamũ cia igũrũ ciothe iria ireraga rĩera-inĩ gatagatĩ atĩrĩ, ũkai mwĩcokanĩrĩrie iruga-inĩ rĩrĩa inene rĩa Ngai, nĩguo mũrĩe nyama cia mĩĩrĩ ya athamaki. Naĩ haha nĩ haritũ, ona nyama cia anene a thigari, na nyama cia andũ arĩa me hinya, na nyama cia mbarathi, na nyama cia arĩa akuue, nĩcio ona nyama cia mĩĩrĩ ya andũ othe, eyathi, ona ngombo, anyinyi, ona anene. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Ngai tũhe kũmenya ũrutani-inĩ ũyũ. Ngai he ũũgĩ ũrutani-inĩ ũyũ. Ngai he ũmenyo. Onawe hoya ũũgĩ na ũhoye ũmenyo na ũhoye ũtaũku. Mũraika ũyũ ũrũngiĩ thĩinĩ wa riũa nĩkĩ areka?
Nyamu cia iguru nĩ irĩkũ iria ciothe ireraga rĩera-inĩ? Na aranĩrĩra akoiga atĩrĩrĩ, inyuĩ nyamu cia iguru, nyamu cia rĩera-inĩ, ũkai mwĩcokanĩrĩrie iruga-inĩ rĩrĩa inene rĩa Ngai. Ũguo nĩ Ngai ũgũkorwo akĩhe nyamu ici irio tondũ iruga nĩ rĩake. No ta maka ti iruga rĩna outside catering, ti iruga rĩna machef, nĩ iruga rĩa mĩĩrĩ ya athamaki. Na haha thikĩrĩrie mũno, na nyama cia anene na thigari iria itũmagwo ikoragana igathiĩ kũragana nĩ ituĩrĩirwo nĩ Ngai, iria itũmagwo ikaiya ciana igathiĩ kũiya ciana nĩ ituĩrĩirwo nĩ Ngai, iria itũmagwo igaikia mĩaki na igakia mwaki ũtangĩhoreka nĩ matuĩrĩirwo nĩ ũyũ ũrĩ hinya. Nyoni ĩrĩa kũrĩa mwĩrĩ waku nĩ thagathage, na mwĩrĩ waku kũrĩo nĩ nyoni mũthenya barigici, tondũ nĩ iruga rĩharĩrĩirio nĩ mwene ũhoti. We ũthiganaga bũrũri, we ũthiganaga rũrĩrĩ, we ũthiganaga andũ gatagatĩ-inĩ ga thamaki na athani. Mwĩrĩ waku nĩ irio cia mwĩhau, mwĩrĩ waku nĩ irio cia cũcũ wa njoka. Thũngũrũ rĩngĩhota kũninwo na kaniũrũ, no ĩkũrĩire karitho. Mwathani Ngai witũ arogocwo. We ũragithagia andũ nĩ tondũ wonene. Mwĩrĩ waku nĩ irio cia ihuru, nĩ irio cia kĩgogo. Mwathani Jehova arotũiguĩrĩra tha. Thigari ĩrĩa ĩtũmagwo ĩkarathana ĩgathiĩ kũrathana, menya mwĩrĩ waku nĩ irio cia kĩgogo kĩrĩa kĩa black na white. Mwathani Ngai witũ ũronjiguĩrĩra tha. Ũrotwarana hamwe nani. We ũrona wĩna hinya mũno nĩ tondũ wa ũtonga waku mũnene, nĩ tondũ wa ngumo arĩa makĩrĩ na hinya katigwo kĩrĩkanĩro gĩa twĩra, nyama cia andũ arĩa mena hinya. We ũrona wĩna hinya mũno, nyama yaku ĩharĩrĩirio rĩ iruga rĩa nyamũ cia rĩera-inĩ. Nĩ Jehova mwene ũhoti, nĩ Jehova mwene hinya. Mũraika ũyũ ũrũgamĩte riũa-inĩ nĩ gwĩta ageta, akĩra nyamũ cia igũrũ ciothe iria ireraga rĩera-inĩ gatagatĩ atĩrĩ, ũkai mwĩcokanĩrĩrie, nĩ hĩndĩ ya kũrĩa. No mĩrĩre ĩrarĩo, ririkana nĩ athamaki, ririkana nĩ andũ arĩa marĩ igweta, nĩ andũ arĩa marĩ hinya. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha. We ũrona wĩna hinya wa gũkenia andũ arĩa marĩ igweta. Mwĩrĩ waku ũkũrĩo nĩ cũcũ wa njoka. Nyoni ĩyo ĩtagwo cũcũ wa njoka. Mwĩrĩ waku nĩ irio cia mwĩhau.
Bwana asifiwe sana. Ubiorona wino hoti munene muno wa kwendia ciana cia thukuru we principal. Mwiri waku ni irio cia thungururu. Ndio mutienda kwirwo ni thina wanyu. We wonaga wina hinya wa kung'aurania makanitha na wira wa Ngai. Iruga ni iruge na ni ihariririe. We thatagia kanitha wa Ngai ni tondu wa mbeca ciaku. We thatagia wira wa Ngai ni tondu wa hinya waku no tonga waku. Mwiri ucio waku ni irio cia mwihau. Ni nyoni yo itagwo mwihau. Ni maandiko we. Bwana Yesu asifiwe sana. Nituraiguanira ari na reithe witu. Tareke gucokerere laini ya 17 na guthomere ya 18. Ningĩ ngĩona mũraika ũmwe arogie thĩinĩ wa riũa gatagati na riũa ũrĩa rĩrĩ ihio. Araika Ngai nĩ aruti wĩra hamwe na Ngai. Na nĩ aruti wĩra na marutaga wĩra kĩhinyio. Mũraika wa Ngai ti itherũ riũa-inĩ. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akĩĩra nyamũ cia igũrũ ciothe iria ireraga rĩera-inĩ gatagati atĩrĩ, ũkai mwĩcokanĩrĩrie iruga-inĩ rĩrĩa inene rĩa Ngai, nĩguo mũrĩe nyama cia mĩĩrĩ ya athamaki, ona nyama cia anene a thigari, na nyama cia andũ arĩa me hinya, na nyama cia mbarathi, ona cia arĩa akuwe, nĩcio ona nyama cia mĩĩrĩ ya andũ othe, eyathi, ona ngombo, anyinyi, ona arĩa anene. Haha nĩ tũkwendwo ariũ na reithe witũ, rũciũ tũingĩre tũtarĩte, kana tũingĩre tũhũnie. Maũndũ nĩ merĩ, tondũ hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Kwaya gũkorwo nĩ kũhata ũhataga kwanyu kanitha wĩ ngombo, no ndwĩkaga kũringana na kwĩrira kũrĩa Ngai witũ arenda. Mwĩrĩ waku nĩ irio cia thũngũrũrũ. Haleluya. Ũhoro wĩ kũritũha ũyũ. Ngai tũheage ũũgĩ na ũmenyo. Kwaya gũkorwo we nĩwe wĩyathaga ũrĩa ũgwĩka, ona wĩra-inĩ tũĩ wendaga kwĩyatha. Mwĩrĩ waku waya gũkorwo nĩ irio cia mũrwaru. Nyoni ĩyo ĩtagwo mũrwaru. Mwĩrĩ waku waya gũkorwo nĩ wandira hũgĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Rĩu mwĩrĩ wakwa nĩ wa nyoni ĩrĩkũ? Na nĩ waigua nĩ mũraika ũrĩa wĩ riũa-inĩ warũgama. Ngai njiguĩrĩra tha. Ndũkaneane kanua-inĩ ka nyoni. Rekei tũthaithe Ngai ndagatũneane tũnua-inĩ twa nyoni. Iyo nĩ matharau, tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. O ũguo mwĩkĩrĩte Ngai matharau gũkũ mũhuro wa riũa, hivyo ndivyo itakuwa. Ngai njiguĩrĩra tha. Ta wĩyũrie rĩu mwĩrĩ ũyũ wakwa rĩ, ũkũrĩo nĩ nyoni ĩrĩkũ? Mũraika wa Ngai ũyũ wĩ riũa-inĩ rĩ, atũneana gwĩ thũngũrũrũ, kana kwĩ ndirahũgĩ, kana gwĩ cũcũ wa njoka, kana kwĩ mũrwaru. Nyoni iria inya ciarĩtie ũhoro wacio nĩ Jeremia, iria maandĩko moigaga nĩ ciũĩ mahinda macio ma gũthama, atĩ no andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Ta wĩrore
umenye ũngĩiganĩra kanua-inĩ ka nyoni ĩrĩkũ. Thambia nguo ciaku cia kĩhikanio, thambia nguo ciaku cia ũhonokio. Twĩrirei mawĩhia na mawaganu maitũ, tũcokerere Jehova Ngai tondũ nĩ mwega. Ĩrĩ mwĩrĩ wakwa rĩ, ũngĩoneka ũgĩtheranwo nĩ nyoni rĩ, githĩ ti gĩkuũ gĩa thoni? Ngai tũrekere, ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, tondũ ithuĩ tũrĩ a mwena waku. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩ kĩa mwena waku, gĩtikũinamĩrĩra ngai ĩngĩ na gĩtikũhoya mĩhianano, na tũtigwĩtĩkĩria maũndũ marĩa marũrĩire thĩ, mahiko cia arũme kwa arũme na hiko cia atumia gwa atumia. Tũtigwĩtĩkĩria, tũtirĩ document tũgũsaini. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Arahũkai ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ nĩ ihinda rĩa kwaga gwĩthahia, nĩ ihinda rĩa kwaga kũhaka nguo citũ gĩko. Arahũkai. Ta njĩra harĩ ũrĩ haha, nyama cia mĩĩrĩ ya athamaki, ona nyama cia anene a thigari, na nyama cia andũ arĩa me hinya, andũ arĩa me hinya ndiũĩ kana wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa me hinya, na nyama cia mbarathi, ona cia arĩa akuue, ndiũĩ kana we wĩ mũkue nĩ mbarathi, nĩcio, ona nyama cia mĩĩrĩ ya andũ othe. Andũ othe rĩ tũtingĩkĩaga haha, eyathi, ona ngombo, anyinyi, ona anene. Oi, Ngai wa Isiraeli. Oi, Ngai tũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ mwamũrĩtwo, ndiũĩ mwĩrĩ waku ũrenda ũrĩo nĩ nyoni ĩrĩkũ, na angĩkorwo ndũkwenda ũrĩo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ rĩ, angĩkorwo ndũkwenda ũkorwo ũmwe wa arĩa mũraika ũyũ ũrũgamĩte gatagatĩ-inĩ ka riũa aranĩrĩra agetana, te mwĩcokanĩrĩrie mũke, nyoni ciothe cia rĩera-inĩ na nyamũ cia rĩera-inĩ mwĩcokanĩrĩrie mũke tũtũngane kũrĩa. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũrarĩa, kwanja we mwĩ hau nĩwe ũrarĩa nyoni ya mwĩrĩ wa mũthamaki Herode. Kwanja we ndirahũgĩ we, nĩwe ũrarĩa mwĩrĩ wa mũthamaki Nebukadinezaru. To twĩ ndũgũ nĩ ngũkwĩhokera mwĩrĩ ũcio, we nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. We kwanja we thũngũrũrũ, niwe ũrarĩa mwĩrĩ wa mũirĩtu wa Firaũni. We cũcũ wa njoka, mwĩcokanĩrĩriei mũke ndĩmuonie kũrĩa iruga rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. We kanyoni kanja, mwĩcokanĩrĩriei mũke, nĩ inyuĩ mũkũrĩa ciana cia thamaki. We hũngũ, wĩcokanĩrĩrie ũke, nĩwe ngũkwĩhokera mwĩrĩ wa mũnene wa thigari. Etagwo Ngai, ndarĩ itherũ. We ndirahũgĩ, niwe ndĩrehokera mwĩrĩ wa mabishofu. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo. Nĩ wagĩirwo kĩene, na arĩa marĩ aku nĩ makũnyororetie.
ndakuhoya we Ngai wa iguru utuiguirire tha niherete mawihia na mawaganu makwa na ngahera mawihia ma kigongona giki gĩa Theophilus Church. Ndukareke tuciare maciaro mataringaine nawe, reke tuciare maciaro maringanite na kwirira, tugutĩithie na tukugocithie Ngai wa iguru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na ndahera mawihia na mawaganu mao, we wĩ Ngai. Ndakwambararia muno mũrĩithi ũrĩ tha, ndakwambararia muno mũrĩithi ũrĩ hinya. Tuhithe uge-inĩ waku, twatua matua mega na marumu maku mbura na kuga Jesu nĩ mwathani. Ithuothe tũrĩ ehia, ithuothe tũrĩ aganu, tũrekere Ngai. Tũhonokie no tũhe ihinda rĩngĩ tũkũhunjie Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ngai ngũhoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ndacihoera ithambie nguo ciao cia kĩhikanio na itikarekwo igie gĩko kana igie maroro, tondũ nĩ gũka ũroka kũgĩra kanitha waku. No gũka narua, no gũka ta mũici. Othe ĩrĩa tũterĩgĩrĩire na ĩrĩa tũteharĩirie, Ngai tũhe gũikara twĩiguĩte. Nĩ ũkũnina thĩ ĩno, andũ aya nĩ mamenye nĩ ũkũnina thĩ ĩno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũkũrũgama na wĩra ũyũ na indo ciake, sadaka yake, mũhothi wake, gĩcunjĩ gĩa 10. Arĩa indo ciao inyitĩtwo mĩgwate, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao. Arĩa ũtonga wao unyitĩtwo mĩgwate, nĩ ndawohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndohora indo cia andũ aku. Arĩa akaunti ciao maranjĩra nĩ inyitĩtwo mĩgwate, Jehova cihore. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũkũruta gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 thimũ-inĩ ĩno, akaunti namba-inĩ, paybill namba-inĩ, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Wĩgocithie na wĩra ũyũ Ngai tondũ nĩ mũritũ, na ũkĩarĩ we Ngai ũtũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ wega. Ngai amũrathime. Nĩ tũkenire mũno mũthenya wa ũmũthĩ na twacokia ngatho nĩ gũcererwo nĩ Mary Ndirango na sister yake Maureen. God bless you Mary Ndirango harĩa ũrĩ, na Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na kĩheo gĩothe ũheanĩte kĩgongona-inĩ nĩ kĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime. Tuma nao kũrĩa njetha-inĩ twĩna Bishop Lecho na niĩ na andũ acio angĩ othe tuma nao, na Ngai arokĩgocwo mũno mũno. Nĩ tũkenaga mũkĩte mũgoka gũtũcaria. Ngai amũrathime. Ndũkanaigue thĩna ũgoka gũtwetha, tũkahoya hamwe, tũkaria na Ngai agakorwo arĩ o Ngai. Oho ndingĩrio no nĩ kũmwĩra tũririkane mwarĩ wa ithe witũ Godchild. Nĩ tũnyitanagĩra nake mũno, nake nĩatigĩtwo nĩ mathainũrũ wake kũrĩa bũrũri wa Ireland, na mathiko nĩ njũĩ magakorwo marĩ rũciũ. Ũguo nĩ wega kũnyitĩrĩra ngoro ĩyo na kũnyitĩrĩra meciria macio na kũmatirĩrĩra na kiugo kĩa Ngai. Ũguo Ngai witũ amaririkane mũno mũno na meke wega. Na God's child, Ngai akũririkane na Ngai ahotanĩre ngoro yaku, na Ngai ahotanĩre family ĩyo ya McLaughlin. Ngai amarathime mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai nĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ monthly prayers. Ngai nĩ ahotanĩte na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ.
na no tũgũthiĩ na mbere na kũruta magongona marĩa Ngai witũ egũtwatha nigetha tũrũĩrĩre mĩoyo ĩno yanyu. Ũrĩa Ngai anjathĩte ũguo nĩguo ngwĩka, na arĩa mangĩteithio kũingĩrĩra wĩra-inĩ ũcio ndũgatinde ũkĩũria nĩ atĩa kũrekwo, ũingĩrĩre wĩra ũcio na njĩra ĩrĩa Ngai angĩgũteithia nayo. Mũthenya wa Saturday nĩ tũgakorwo na ciana citũ cia Sunday school na makanitha marĩa matũrigicĩirie, nĩ tũgatinda nao kũu, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ njũĩ nĩ atũharĩrĩirie maũndũ mega. Tũtikwamba gũkorwo na street families, tũkwamba gũkorwo na ciana citũ Saturday cigana ũna nigetha tuone ũrĩa Ngai witũ nake aharĩrĩirie ciana citũ cia Sunday school. God bless you. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo maũndũ mothe no megũthiĩ wega na no megwĩkĩka nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩtũrarĩtie ũhoro wa Kesha kũrĩa Gĩthũrai 44 na ndiraririkana tũroigĩte nĩ ya date cigana, nĩ mũkũndirikania, na Ngai witũ nĩ njũĩ no egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Tuonane rũcinĩ mathaa marĩa Ngai witũ egũtwĩhokera, na mũririkane mũthenya wa rũciũ kana mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ciakinya thaa thita nĩguo tũkoragwo na kĩhunjio thĩinĩ wa redio itũ ya Jambo Radio. Ĩtĩkĩraga kũingĩra Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na nĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amu kũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ũngĩ County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo county-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu, ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Maguta ya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithui Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mafuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithui kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utosherere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Theophilus TV, murata wa Ngai.